Munini wa President Rigathi Gachagua ni anyururitie mirũrũngano iria ibangĩtwo ni ngwatanĩro ya Azimio Njumatatũ yũkĩte gutetia thirikari ni ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre kũgĩa goro. I want to assure the country that the country is stable and the threatened demonstrations are just that. Our security officers will secure property, to secure people's lives, and every Kenyan should go about his business without any problem at all. Akiaria arĩ na nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mambura ma gũtuga andĩki a mohoro a gĩtarũ kĩa Afrika arĩa mamemerekagia maũndũ ma insurance, Gachagua augĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ũgwati kũrĩ wonjoria wa bũrũri. When we took over, we found a struggling economy and things have just started shaping up. It is very unpatriotic to try to create fear and cause disruptions to an economy that is just beginning to thrive. No atarĩirie atĩ thirikari ndĩkunĩra maitho mũndũ ũkũgeria gũcokia bũrũri na thutha. And the President William Ruto and the rest of us in government have a responsibility to make sure that this country is secure and it is stable, and the good environment for business that we are enjoying will continue unabated. Akinyĩrĩirie atĩ atongoria a Azimio mareka mĩrũrũngano ĩno nĩguo maheo iturwa thirikari-inĩ, na akamatetia nĩ kwenda kũhũthĩra ciana ciene mĩrũrũngano-inĩ rĩrĩ ciao igakorwo o mũciĩ na mawabici-inĩ ma bata. If they are very genuine that these demonstrations can help them, we would like them to bring their sons and daughters to be at the forefront in the demonstration. Then it would make sense. And ask the people of Kenya to remain busy, to remain focused, and to move on with life. Gachagua na atongoria angĩ a thirikari nĩ morĩtie kambuni cia insurance ithondeke motungata ma andũ a gĩkĩro gĩa thĩ ta insurance cia ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũmahũthĩria thogora wa ũrigiti. That we need strong institutions because this is a market that is developing. We have seen how far it has come. The market for insurance and the market for reinsurance. And I urge the insurance that this is also the high time that we need to think about that bottom-up people, the bottom pillar of the economy,